Wodi-inĩ ya Ithiru Kandara nĩkuo gĩkundi kĩa Women in Climate Change Organization WICO ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa ũthuthuria wa ũrĩmi na mahiũ KALRO gatagatĩ ka anyiti itemi angĩ macemanĩtie mĩhang'o-inĩ ya ũhandi wa mĩtĩ na oho mathomo megiĩ mbegũ cia irio ngũrani iria ingĩhota gwĩtiria ũcenjia wa rĩera. Tũnyitanĩte na mũhecimiwa Mbogo nĩ tũgũkĩte gũcerera arĩmi na twĩna partners aitũ metagwo Kenya Agricultural Research Institute KARI, KALRO nĩo megũtũteithĩtie na seedlings cia gũka kũhanda na seedlings to seedlings nĩ cia matunda. Ria moguo gĩkundi gĩkĩ kĩa Winco nĩ tũkoretwo tũkĩnyitanĩra nakĩo ta Mbogo Foundation na last year thukuru ciothe cia Ithirũ, both primary and secondary, nĩ twahotire kũhanda mĩtĩ 12,000 na kũrĩa gũtaiganire nĩ tũgũthiĩ na mbere kũmacokereria na nĩ gĩkundi kĩu no gĩkoretwo gĩgĩteithia andũ gũthondeka nyamũ twĩtaga kitchen garden na ũhoro wa uhifadhi wa mazingira. Oho arĩmi makĩonio njĩra ngũrani cia ũrĩmi wa kĩrĩu na ũgethi wa maĩ rĩrĩ kũraura. Tũndira na atumia a ndigwa thĩinĩ wa Ithirũ ward. Nĩ twakena mũno nĩ gĩthomo gĩkĩ twathoma ũmũthĩ tondũ ta rĩu twĩ ta atumia matunda nĩ kũgũra tũgũraga kana ona nĩ twagaga tũkera tũkĩbatara rĩngĩ kuongererwo thakame no nĩ tuona rĩu twathomithio ũndũ tũngĩteithĩka na ũrĩmi ũcio. Mboco rĩngĩ tũrahandaga o tũhande na nĩ twaheo mboco ĩretwo nyota ĩrĩa ĩtũteithagia tũkahota kũmĩhanda na tũkahota kwendia. Nĩ ikinya rĩgwetetwo gũkorwo rĩkĩgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie na gũciarithia irio ciĩna umithio kũrĩ mĩĩrĩ. Ũhoro wa ũrĩmi macinani na tũkahota gũcokanĩrĩra ikundi nĩguo tũthome ũhoro wa kũhanda matunda na nĩ tũkenete mũno atumia nĩ ũndũ wa empowerment ici tũraheo gũkũ macinani. Nĩ tũ ithuĩ ta kaunti ya Murang'a target itũ nĩ 234 million, koguo ona tũhandĩte matunda macio nĩ tũĩ mĩtĩ yothe nĩ gũtukanio ĩgũkorwo o ĩkĩnyitĩrĩra ũhoro wĩgiĩ ũgarũrũku wa rĩera. Ngĩribotera Inooro TV kuma Ithiru Kandara mũhuro wa kaũntĩ ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.